Na ureke tuthie haro-ini citũ na tukambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kirinyaga kũrĩa njata ya timu ya mũbira wa magũrũ ya Kerugoya Sportive ithiĩte na mbere na gũcangarara thutha wayo kũhota timu ya Waigiri FC bao 5-0 ligi-inĩ ya Kirinyaga Central iria irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kerugoya. Kuringana na athaki a Sportive ni mayũkĩtie ũhotani ũyũ kũrũmĩrĩra gwĩkaga meharĩrĩria ma mahinda kwa mahinda ũrĩa mahete ũhotani ũyũ. Timu ya Waigiri makiuga atĩ kũhũrwo kwa bao ici nĩ ũndũ ũgũtũma mongerereke mũthako-inĩ wao makĩria hĩndĩ ya meharĩrĩria. Kĩrĩa kĩratũma tũcinde nĩ meharĩrĩria mega. Mũbira nĩ mazoezi, no nginya mũndũ eke mazoezi ũkorwo fit na ndo kĩrĩa tũgeragia kwĩra athaki mitũ always matigae na mandawa na matigae na maũndũ ma njohi tondũ mũbira ũtĩtwaranaga na drugs. Twanjirie game tutebangĩte bio kuma na confusion nini goalkeeper itũ na mbemba ndoma mũkinyu no nĩ twahota ku maintain game no twĩka kũhotwo bao 3 kwa nutha. No next game tukujikakamua